Riboti-inĩ yao ya o mwaka, komishoni ya kũhũrana na ũngũmania bũrũri-inĩ yugĩte gatagatĩ wa macira 5,171 marĩa marandĩkithirio mwaka-inĩ wa 2023-2024. Komishoni ĩno ĩroereire macira 2,207 kũrĩa macira 534 marathiĩ na mbere na gũthuthurio. Macira 126 nĩmo matirihĩtwo kũrĩa ciringi bilioni 2 na milioni 900 mbeca cia mũingĩ icoketio. The commission is currently pursuing over 400 cases for forfeiture of corruptly acquired assets valued at approximately 49.5 billion Kenya shillings. Macira 221 marĩ igoti-inĩ. Gatagati wa macira 45 marĩa marakinyirio igoti-inĩ, EACC ĩhotanĩte macira 12, igoti rĩgateanĩria macira 24 na macira 9 mareherio igoti-inĩ nĩ EACC. EACC yugĩte ũheyani wa mahaki ũthiĩte na mbere na gwĩthegea bũrũri-inĩ, kũrĩa Akenya 42 gatagati wa 100 makoretwo makĩheana mahaki. Mũigana wa ihaki rĩrĩa rĩretio bũrũri-inĩ wongererekete kuma ciringi 6,800 nginya ciringi 11,600. Many people will always, in many cases when we arrest people who have received bribe, will, blame us for not going after the big fish, but for simply picking this small person. But that small person is actually the person who is causing a lot of inconvenience to the members of the public and to our people. EACC yũrĩtie famĩrĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ungumania. Ikiuga famĩrĩ rĩu nĩcio irahũthĩrwo nĩ atongoria gũtwarithia ungumania na mbere. We have had situations where a whole family, husband, wife, children, and sometimes nephews, nieces, have had to be arrested, and it doesn't look good. It totally destroys the future of young people who are very innocent, have been asked by their father or their mother to help them open this account, sometimes perhaps unknowingly. Atongoria a ndini moretio matikahingwo maitho na mahaki na mambararie migambo ya rĩrĩa maũndũ marahĩtana. We need to intensify our role as custodians of morality and ethics in society. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and projects. Because a dog with a bone in its mouth cannot bark. Ona athomi na aruti wĩra mawabici-inĩ matiganĩte moritio kũregana na ungumania, kuona aingĩ nĩo makoretwo magĩcora njama cia gũkinyanĩria ungumania. Rĩrĩ nyũmba cia mohoro ciũrĩtio gũthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩko cia ungumania iria ireyumĩria bũrũri-inĩ. Kuma mĩciĩ-inĩ, mawĩra-inĩ kũrĩa tũthiaga gwetha motungata matiganĩte o nginya nyũmba-inĩ cia ihoero, komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ yũrĩtie Akenya kũnyitana moko na kũnina ndamathia ya ungumania bũrũri-inĩ nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere na wĩthege. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia komishoni ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.